inafanyika Kiambu, tunaona ile mahospitali inajengwa Kiambu, tunaona hii ECD, hii shule za chekechea ambazo zinatengenezwa. Governor, you are wear it with pride. Mpaka nakumbuka ile maneno mzee alikuwa anasema, kifua mbele. And higher and greater will be. Decided to lock out politics out of Kiambu until 2027, so that we can have something to show our people after you elect a government. We're able to say, "This is what we did." This cycle of us creating scenes and scenarios all the time so that we give excuses as to why we have to go back to politics, but the intention of those politics is just one thing. It is to fool, is to blindfold, it is to swindle, it is to cheat. That things cannot be done because of politics, things cannot be done because so and so is saying this, that progress can't happen, that accountability can't be held to the person who has been given the pass. Kĩrĩa kĩrangenia rita rĩrĩ, o ta ũrĩa tũraiga delivering excellence gũkũ gwitũ Kiambu and making Kiambu great, nĩ gwĩka maũndũ na njĩra ya ũrĩa matarekagwo nginya hau mbere. Koguo nĩ tũrakena mũno na tũkaiga thayũ ũrĩa wĩkuo Kiambu ũthiĩ na mbere. Gwĩkĩte gũkũ mahoya, mahoya ma kũhoera kaunti itũ ya Kiambu, na nĩ ngwenda kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mahoya ti ũhoro tũngĩ take for granted, tondũ andũ mahoya, Ngai nĩ aiguaga. Tũkwaragia ona mũcemanio-inĩ ũcio, tũkauga mahoya marĩa Ngai atacokagia no marĩa matarĩ mahoe. Nĩkĩo nĩ tũretĩkia presence ya Ngai nĩ ĩgũka kaunti itũ, kaunti ituĩke ya gũtherema, na makĩria maũndũ mothe kaunti itũ ĩgĩe na thayũ.